Thingatĩtwo gũkorwo ĩkĩingĩrĩra na gwetha kĩhonia kĩa ngucanio gatagatĩ ka onjoria erĩ na arĩa marakĩgucanĩria mũgũnda ũmwe kaunti-inĩ ĩno ya Kilifi. Onjoria aya moĩkaine ta Chelal Abdalla oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Tiheni Chavazia na ũrĩa nĩ wa kambuni kana nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Lalpedai ya wendia wa mĩgũnda nĩ magĩkoretwo makĩgucanĩria mũgũnda ũyũ na kũrĩa mũigithia ũmwe aragĩkorwo akĩenda gũkorwo agĩaka kana agĩaka mũgũnda-inĩ ũyũ nake ũrĩa ũngĩ agakiuga no wake. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kuma kaunti ya Kilifi. Hii hapa ameweka fence kuonyesha the end of his property, na hapa tuko na barabara na mbele ukiangalia far end kule kuna famous club inaitwa Patapata ambayo the government walimdeport the owner. The issue of riparian according to Kenyan constitution ni 2 meter from the high water mark to 30 meter high water mark. Our investors ameacha 120 na still ameka amusement area na the area is open for the public. We are here for the sake of the public. We have no interest. I'm not an investor. I have nothing. I have no interest here. But my interest here is to ensure the public have right of this access. To force access, and they went to the riparian grabbed land in the part of the ocean there. With those nearly 40 goons, all armed with rogue weapons. And that is a serious security threat to our business. Wa Shella Road na mwanaharakati, hii barabara imefungwa na kuna tenda inataka kuja hapa kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya Malindi. Kuna opportunity za vijana ya kazi, ikiwa hapa kutakuja opportunity ya kazi, sisi kama vijana tutafaidika. Sasa kuna watu wanajifanya wababe, wana pesa, wanatuzibia barabara, wanatuzibia sisi opportunity ya kazi kama vijana. Je, wanataka tuwe wizi, tuingie katika majumba yao tuwaibie? Wanataka sisi tuwe wahalifu? Lakini sisi tunachoomba serikali kuu na serikali ya county, hii barabara ifunguliwe, investor apate kuinvest pesa ili mradi utengezwe. Na kuo kule mwena wa